tugiko kindu gitagwo murega andu aitu muthenya wa ira government pathologist Johansen Aduor ni arathire igoti-ini na arauga tondu niwe wekire autopsy na ithuothe ni twathire na tukirutwo tugiko kindu gitagwo swabs ni ndereba wakwa na kazini yakwa na gika na kiruta DNA ciothe cigithimwo nginya cia Jeff Mwathi. Muthenya wa ira ni arathire igoti-ini na arauga Jeff Mwathi ndari sexually assaulted uria mwerirwo. Ngwenda kumwira ndiaragiriria rugano ruru no muthenya wa umuthi ndarwaririria tondu thitukagira mupostaga o indo iria njuru undu toyo werwo kwerwo ati hatiri undu tocio wariho mutinge post na tondu Ngai ni agituheire na following ni agituheire following ri nikio gitumi ndira post to nijui andu aria aingi matigo post aria matrendithagia icio ingi matigo post no ngwenda kumwira u horerai tu tutigeti mieri itakirite iri kana itatu jaji arie na uge maundu mothe umuthi ngwenda gugutheria allegations ciari ici igiri. Wa mbere mukiuga Jeff Mwathi ari sexually assaulted, ya keri mukiuga Jeff Mwathi ni kuragwo oragirwo okuria nie njui ma no to ni ndageriri kumwira ma na inyu mutigana kunjigua ri ogwo mutuire muhoreire twambe tuige emotions kando tuhorere tuoro ugwo mieri iri kana itatu ti mieri mingi tuhorere ugwo CCTV ciothe ni ndicionete ni mugekirirwo igoti-ini ciothe mucione na mumenye kana hihi mwaturia mwana wene nyumba ni ku lose murata wake. Haha ugwo ndo wa mbere ndirenda tuiguithanie ni atu kwina muoyo worire, muoyo ucio worire family yo ni ra deserve kindu gitagwo justice no onani ndatigirwo onani ndra deserve justice tondu tikuga to ni ati ngorwo ni ndina mundu riu tondu we nieka urieka ni ni fatie ko blame inyothe to ni mwa brainwash ro ndamwira tuige emotions the tushige the ciothe biu tugie na hingo ya kwaraniria hingo ni rakinya mutherero ni uhoro o ugwo mwatherero ati Jeff ndari sexually assaulted horerai tu oro ugwo onege allegation iyo ige mwetigarite iyo mugaga ati Jeff ni oragirwo tukeonera ithuothe okorwo ni oragirwo tuthie kamite na tuture kamite na tuoho okorwo ndoragirwo mutuhe thayo itu na mutureke tukene na tucokererie miturire itu tutingitura nyumba na iheo tutuire nacio mwiri. Ndamuthaitha andu a Ngai ndamuthaitha ndamutandukira nguo mugiko ugire kihoto kiunaga utamugete koguo ndamwihoya kiriririe ituoro uguo tuhorere tweterere justice ni kuoneka miena eri mwena wa mama Jeff na mwena wa mama Njogona na mwena wa mama Fato. God bless you. Thank you.